Hello guys, thank you muno mwiroreri wa KTG Official. Gaucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo ukinyitania hamwe nani hindi ciothe ria ndarehe video ugakorwo ukinyitania hamwe nani. Thank you ni message iria munyandikiire, thank you ni kuhurira thimu, thank you ni ku like na gu share na gu comment. Ni nyonete macio mothe na ngamucokeria ngatho ni tondu wa gutuika support thiini wa ministry no. Ngai witu amurathime na mwike wega no na inyuire kuria mutindaga Ngai ni amutumire uteithio na atume andu mamu support mamui na matamui ni tondu Ngai ni watha nyingi na ni atutumagira uteithio. Na riu wakinyona haha ngakuririkania we uta subscribe itikira tu go subscribe channel ini yako ya KTG Official na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Na ngakuririkania ni kuri undu twikaga wa single mothers and widows, able mothers and widows. Dina ito ni upcoming ni amweri 16 na tutikumika ta mutugo uria tumenyerete gwika rita riri tuguthie kurora atumia andigwa akuru rita riri umaki wega ni mweri 16 tuthie tumahe irio turuge nao turie hamwe nao tuhoe hamwe nao tondu turaugire ni tuguthie tukihutagia ngoro cia andu aria angi toguka gucemania kuria kwaririo ehie ni guthie na kuunja kuhutia ngoro cia andu aria matihitio muno na aria mena ruo ruingi muno tumakore o kuria mari. Koguo dina ito ya mweri 16 tutigeka ta mutugo uria tumenyerete gwika. Actually tutikamika dina tukamika lunch nigetha tuthie twarie na atumia akuru na ningumwira venue ni riko. In fact tugakorwo hare mwena wa Kenyatta Road mweri 16 mweri wa 4 ni mweri ungi ukite tutigitigetie kunene marihi no ciringi 1000 tu nigetha tuhote kumagurira kamutu, tuhote kumagurira gia kuria, tuhote kumagurira kamucere na tuhote guthie kumatidia tureanire hamwe nao tuhoe hamwe nao na tumahe mwihoko. Koguo mark that date mweri 16 mweri wena gwakorwo gwe Saturday na nigetha maundu macio mothe makiagirire. Marihi ni ciringi 1000 tu na namba yako ya thimu no iria ndiri iracenjia. Ungikorwo ni ukwenda gutuika one of us itikira kuhurira thimu kana witikire kuikia mbeca ciaku thiini wa pay bill itu to ni twageire na till number itu ni kupinwo hau nigetha tumenye na nigetha mundu ndakagie riu na undu wa kuga ati ndarari na handu ha gutuma. Uririkane date ya mweri 16 mweri wena tugakorwo mwena wa Kenyatta Road tugathie kurora atumia akuru andigwa tumahegia kuria turuge hamwe nao na tutinde hamwe nao na ndiretikia ati Ngai niaga turathima. Na wakinyona ni ndacoka na video ingi na ndiretikia ati guku gwa KTG Official ni githima Ngai atuheire aria moka ngoro ciao cinamite muno Ngai akamambararia na iguru, aria moka mena maithori Ngai akamahura maithori, aria moka mena uira tugakenerera ndeto icio na aria moka gutubundithia tukabundithio tukamenya watho ni atia, tukamenya kirira kia Ngai na tukamenya ni hatwagirwo ni gukinyio ni hatwagirwo tutagirwo ni gukinyio. Na wanyona muthenya wa muthi ni ndagiuka na ndoka na video ingi na ni ndiretikia ati Ngai ni gutuma ona mutumia uyu one kihoto giake na mutumia uyu Ngai amurathime. Na kwa ngukuhoya tu ikare hau kuma ndagika ino twambiria video ino oginya hindi ria turimirikiria nake Ngai akigocwo ni tondu muturire wa mundu ni ugucenjia. Karibu sana mama. Asante. Kohana atia? Gutire na uru. Na ni ukongongerera thauti hanini ona gwakorwo kuhana uria kuhana ni ndiretikia ati Ngai ni egutuma muthenya waku wagirire na riua ria wega rikwarire tondu ni Ngai mwega. Riu ugutwira maritwa maku na kuria umite nigetha tukumenye tucoke tuthie na mbere. Okay, ni njitagwo Masi. Na nyumite na akuru. Ni ukongongerera thauti hanini. Njitagwo Masi. Na nyumite na akuru. Na ndi mutumia wa ndigwa. Na ndi nyina wa ciana 4. Muiretu umwe na anake 3. Na anake 3. Yes. Na ikuru nikuo ciareirwo kana ni ndaciareirwo Karen. Na Karen ni no ya Nairobi. No. Guku gwa Itonga. Kicoka mami witu agithie college. Kicoka ndina kindu miaka na akigia my brother. Kicoka tina kindu miaka ta 7 uguo. Mami akihika. Akihika Banana. Na riu Banana ni kuo ndereirwo. Ngathomera kuu primary. Ngathomera kuu secondary. No ni undu wa itumi itiganite ndiarikire secondary ndatigeire form 3. Na
Kenjuge kitu rugendo rwakwa rĩ wa kuma hĩndĩ ĩyo mami witũ ahikire nĩ ũkoretwo rĩ rũritũ tondũ ndanjĩrĩirie kũrĩpwo nĩ brother cia baba. What? Ndĩna mĩaka 9. Brother cia baba ũyũ wahikia mamu wanyu? Cigana? 2. Rĩu mami witũ athiaga okorwo nĩ Saturday tondũ ndakĩrĩ wĩra Saturday, mũthenya wa gũthiĩ mũgũnda, ngagĩtigwo mũciĩ na ciana citũ, agathiĩ na mũirĩtu wa wĩra. Ndatigwo kũu nĩguo andũ anake acio mekũhithũkĩra. Marĩ erĩ rita rĩmwe kana ũmwe? O mũndũ agoka rita rĩake. Ingĩahĩtirie ndinde ndĩhingĩrĩte nyũmba, magoka makera baba nĩ ndĩmarumire, kahũrwo. Na mami nĩ akinyire handũ akĩmenya ũrĩa gũthiaga. Na rĩrĩa amenyire anjũria ngĩmwĩra rĩu niĩ mami rĩ, niĩ mami andũ aya manjĩraga ingĩkahĩtia njuge nĩ makangera ngero. Akĩnjĩra gũtirĩ ngero ũkagerwo nĩwe wendaga. Oh God. Ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wendete. Rĩu niĩ ngĩtua itua, ndaikaraga mũciĩ hĩndĩ ya thukuru. No twahinga cukuru, ndoyaga magũrũ ngathiĩ kwa cũcũ witũ Karen. Ngacoka gwĩ Sunday tũkĩroka kũhingũra cukuru Monday, nĩgetha ngerie kũ avoid maũndũ maya. Na ngũcokia thutha hanini, makũrĩpu ihinda rĩigana atĩa? Nĩ marĩpire ihinda inene, kuma ndĩna mĩaka 9 nginya ndĩna 15 years. Oh God. Ũhoro ũcio ndirĩ ndahota kwaria na mũndũ, na ndirĩ ndera mũndũ. Na ndĩna 15 years nĩ ndagĩire nda. Ndagĩa nda, mami athire akĩndutithia. Na nĩ hakinyire handũ, ongerera thauti hanini, nĩ hakinyire handũ nĩgetha tũhote ngĩhana ta ndatuĩka rebellious. Tondũ rĩu ndonaga rĩrĩa ndĩna kũu nja na arata nĩguo ndĩna thayũ. Ndoka mũciĩ ndirĩ na thayũ. Nĩndekire kĩgeranio kĩa CPE, na nĩndahĩtũkĩte wega biũ Kate, tondũ ndarĩ na points 28 out of 36. Na ndetĩtwo Precious Blood Riruta. Oh God. No rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndagereire tondũ primary ndathomagĩrwo gwa ciana cia itonga rĩ, na gwitũ tũtiakĩrĩ itonga, na nginya na gũthiĩ cukuru ndakuagwo nĩ ngari ya neighbor. Nĩ ndaiguire ndingĩenda mũtũrĩre ũcio rĩngĩ. In fact ona twathire na my uncle na tũgĩkora rĩtwa rĩakwa list-inĩ ya Precious Blood. Niĩ ndona ciana iria irarehwo cukuru na makari na kena whatever rĩ, ngĩimagine mũtũrĩre ũrĩa ndũrĩte wa primary. Ngira my uncle niĩ ndigũthomera gũkũ. My uncle akĩnjũria wĩga ndũgũthomera gũkũ, ngĩmwĩra niĩ ndigũthomera gũkũ, tondũ rĩu angĩkorwo primary ndĩrarĩ na mathĩna maingĩ na nĩ ndĩrĩ, rĩu gũkũ nĩ boarding, ngĩgũkorwo na ihinda iritũ. Rĩu agĩgĩthiĩ akĩra my mom, rĩu niĩ ndagĩthomeire cukuru ya kũu gĩcagi. Rĩu nona haha nĩ ndatuĩka rebellious. Nĩ ndĩrona rĩrĩa ndĩna kũu nja ndĩna raha. Ndainũka mũciĩ nĩ mbara, baba ahũraga mbara njũru mũno. Aracario kahĩtia kanini akahũra. Rĩu niĩ nĩ ndakenaga rĩrĩa ndĩna kũu nja. Ndakinya form 3 nĩ ndagĩire nda. Oya brother ici ciake? Aca. Tia brother icio ciake, na ndagĩire nda ndĩna mĩaka 17. Rĩu ya kerĩ. Ũguo ya mbere mami witũ nĩ andutithirie. Ya mbere nĩ wa kũrutithia ya brother ici cia ithe, cia baba wanyu. Okay. Rĩu ya kerĩ ndiarutire. Ya kerĩ ona amenyire ĩ nene biũ. Na ngĩgĩa mwana wa kairĩtu. Na ndagĩa mwana wa kairĩtu rĩ,
reke njuge muirue wa mami nĩ abundithĩtie gũtuma itambaya ici cia rũbaũ rĩrĩa ndatigire cukuru, koguo no ndathire na mbere na kũruta wĩra ũcio na ndathiaga ngacitwara Kenyatta, my auntie arutaga wĩra Kenyatta akanjethera orders kũrĩ Manasco na nĩ ndendagia biũ na nĩ waigua ndĩ o kairĩtu kanini ona kĩbandĩ ndirĩ ndĩragĩa nĩ ndendagia biũ ngatuma nginya ma bed covers. Rĩu tondũ mami witũ nake arĩ na mwana mũnini rĩ rĩu nĩ twandĩkaga mũirĩtu wa wĩra niĩ nĩ ndarĩhaga mũirĩtu wa wĩra amenya kĩrĩa kĩrarĩ o mũciĩ na maũndũ mothe na nĩ ndahotaga nĩ ndamanĩnjaga tondũ wĩra ũcio nĩ waheaga mbeca biũ na nĩ hakinyire handũ mami witũ akĩnjĩra rĩu ndũgacoke tiga gũtinda ũgĩthiĩ Kenyatta kũgĩra order na mbeca reke niĩ ngũgĩragĩre. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu athiĩ oka ndamũria akanjĩra gũtirĩ order iheanirwo na gũtirĩ mũndũ ũrĩhire. Agĩthiĩ ũguo maita mahinga mana nĩguo ndeciririe niĩ thiĩ ngĩkora my auntie. My auntie akĩnjũria nĩkĩ kaĩ thikũ ici ũtaratuma itambaya na nĩguo order nyingĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndionete order na nginya ona mbeca iria ndatigire gũkũ ndionete. Akĩnjĩra mbeca iria itigarĩte gũkũ no ciringi 900. Oh God. Akenengera. Niĩ kĩti nĩ ũndũ wa kũrakara ndagerire gũkũ taũni ngĩingĩra nduka ĩrĩa yetagwo Deacons. Hĩndĩ ĩyo 900 ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Ngĩgũrĩra mwana wakwa gakuo na tũratũ na niĩ ngĩgũra nguo. Ngĩinũka. Ndainũka nĩguo ndoririe my mom kaĩ gũthiaga atĩa tondũ rĩu niĩ nyuma Kenyatta na ndakora gũtirĩ kĩndũ. Mami witũ nĩ anumire mũno na akĩnjĩra ndigateithĩka. Akĩnjĩra ndakwĩra we nginya gũkua gwaku ndũgateithĩka ũgũtũra na mathĩna na gũtirĩ hĩndĩ mbeca ikenyitĩrĩra moko maku. Niĩ ndiaririe na mami na ndiamũcokeirie no gũkira ndakirire. Kwenda gukongerere gathauti gaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria harĩa. Na rĩu tondũ no nginya ndere mwana wakwa rĩ na wĩra nĩ wahana ũguo nĩ wathira rĩ ndanjĩrĩirie gũthiaga gũtua kahũa tondũ order iria ndũkũgĩra rĩngĩ ndikũgĩra rĩngĩ tondũ mbeca nĩ ciathira ndirĩ kĩndũ wĩra nĩ wahara. Ngĩanjĩrĩria gũtua kahũa. Rĩu niĩ ndathiaga kahũa na mwana wakwa Ng'ong'o ngatua kahũa tũbeca tũrĩa ndona rĩ ngĩkinya hwaĩ-inĩ mami akauga gũtirĩ cumbĩ gũtirĩ mũtu no cio ngũruta. Ngĩanjĩrĩria nginya kũgĩraga maembe gũkũ Marigiti ngathiĩ kwendia rĩu na kũu gwitũ Banana. Ndĩraima mũciĩ thaa 9 cia ũtukũ na mwana wakwa Ng'ong'o gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũtigĩrwo. Ngathiĩ ngagũra maembe kĩnuthu kĩega kĩa ngũnia ngaigĩrĩra mwana wakwa mũrigo igũrũ ngoka ngoya ngari ngambata ngathiĩ ngendia no ngĩrĩkia kwendia ũguo mami nĩ atũmanĩte. Oh God. Koguo niĩ gũtirĩ gaciringi ndahotaga gwĩcĩvĩra. Nĩ hakinyire handũ ngĩona mũtũrĩre ndirĩ hĩndĩ ngateithĩka ndĩ gwitũ. He mũirĩtu twarĩ ndũgũ mũno wetagwo Wambũi. Rĩu Wambũi rĩ gũkinya nĩ agũthiĩ kũhika ũrĩa airĩtu moraga. Ngĩmwĩra niĩ Wambũi ndũkũndiga gũkũ ndĩ wiki tũkũra hamwe. Na rĩrĩa tuorire rĩ ngĩkora kũrĩa Wambũi egũgĩthiaga kũhika kwĩna mwanake ũngĩ. Tũkĩnyitana na mwanake ũcio no igua rĩu niĩ ndora gwitũ ndirĩ nĩ kũndathi. Koguo rĩu niĩ ndakora mwanake ndenyitĩrĩra ha. Mwanake ũcio aikaraga Huruma. Tũgĩthiĩ Huruma. Hĩndĩ ĩyo rĩu mwana wakwa ena mĩaka 2.5. Twathiĩ Huruma rĩ mwanake akĩndiga nyũmba agĩthiĩ gwĩthamba ndakorirwo nĩ ahiki erĩ no mwarĩ na nda nene mũno. Akĩnjĩra wĩ mwega kairĩtu ngĩmwĩra ndĩ mwega. Akĩnjĩra rĩu ũhenetio nĩ mũndũ ũyũ woka kũhikio. Akĩnjĩra nĩ wanyona ũguo ũranyona ndeno nĩ ya mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ nĩ arĩ bamĩrĩ kwao gĩcagi na ciana 4. Na rĩu nĩ gũkũhenia arakũhenia. Tũtigũkũria tondũ tũrona wĩ kairĩtu kanini no rũciũ tũtikanagũkore nyũmba ĩno. Twagũkora gũkũ nginya andũ anyu matikona kĩimba gĩaku.
Riu ni following day ni mundu ucio kari ngimwira ni uria nderwo ni ahiki acio na ngimwira ni ri ni ndirende gukua uguo no njeherire kundu kuriku ni rucini ni aheire mbeca akenginyia Nairobi yona riu to ni ndorire mucii ndingicoka mucii ngikira ngeciria sister ya mami ni anjira kwao ni Murang'a koguo ni ndoire ngari cia Murang'a ito ndathie Murang'a ku na kwa hinya wa Ngai ndathire thabari ya thiku 3 ngathie ndakinya haria ndakinya ngacuka ngari ngararirira na kwa bahati ya Ngai ni ndakinyire gwa tata witu ngiendelea guikara gwa tata ngikara gwa tata ndaikara mieri 7 gwa tata ri tukiendana na mwanake oku twendana na mwanake ngihika na ngigituika riu ni ndagituika mutumia wa mundu na ni agwitikira na kana gaku ona nyendete muno anyendete muno tondu nginya ona ni twagwatanagio ndai wendo witu ku no riu thina wa mwanake uyu ari mami's boy koguo gutiri undu tungiabangire na ndere mami wao uria twabanga mami wao nake akamugarura riu mami wao angiamugarurire ndagiekire atia ndagiekire uria tukubangite ni ndaikarire kihiko-ini kiu miaka 7 na maciaro ma kihiko kiu ndoimire na mwana wa riu ni ndageire nda cikiumaga o haha gacagaca-ini ici na gwatuika ni kuruta ndutaga nda na kwa bahati ya Ngai no ndakigeire mwana wa keri riu mwanake oimire ku mwanake ucio na miaka 3 okay riu ni ngiona ni kwarituha to mwanake ni okire Nairobi akindiga gicagi na riu andiga gicagi ni ndamistiritirwo muno ni baba wao tuburi ndagurite ni ndari na tuburi 3 ngithie ndunyu ndokire ngikora ciana ciakwa ikirira ngimoria niki gaga kuruga kinjira guko kire ohora mburi citu na cinengera mundu uria wa guthinja ngicoka ngiita tuta ya macani okuria ndari kwa macani na reke ngwire kiti wira wa macani ni muritu tondu kwanza kuria ndaitite tuta ni kundu mitare-ini rungu na mwana uyu wakwa wa keri ari mureri muno koguo gutiri mundu ngietikirire kunyitira koguo na no nginya njitiririe tuta ici mai o muthenya ndathia ngakuruma rungu na mwana rungu rwa mitare ngikururagia mutungi nigetha njitiririe macani mai wikinya hindi ya kumahanda gwicimbwo no ria ndathire tuta-ini ndakorire hatire icani ona rimwe batha-ini ni amamunyire mothe na akiendia haya ngicoka riu kiria kiandutire kuu mucii ucio biu ri ni my sister agitumwo ni mami riu oke kunjerera oka ri ni andeheire tubakuri twiho tukoragwo twa ibati tunini akindehera tubakuri na tukombe na ciringi 400 ni twathire mutito na my sister kuna ngo twacoka ri ngira my sister reke ndithambe thie kambi ngagure mutu ni guthie kurora mbeca haria ndaigite ngikora hatiri na ni twaikaraga na sister ya muthuri nyumba ria ndathire ithanduku-ini riake ngikora mbeca ciakwa o uria ndiracikunjite ngicioya na riria okire agikora hatiri mbeca ni atuikire ngui nene muno nginya kundu ndarumirwo ni cucu wao akinjitaga murogi tumanagirwo rogi ni mami wanyu ugoka ukaroga guku mucii uyu ukihika guku kwari ng'ombe nyingi muno kwari mburi nyingi muno no cirogete ciothe igakua nitaiguire kiugo kiu kiahinyiriria batha-ini nake akiuga mbeca icio murarwira ciha ngimwira ni ndi nacio cirehe ndamunengira thiria agicinyua ciothe ni ndendire my sister guku gutire no tu muthuri waku ndaroka hindi muthuri wakwa ari o Nairobi ndokaga na hindi o gutiakire thimu okaga once ngira my sister guku tutiguikara koguo arafu ngari kuu riu ciakuraga tene muno thaa 11 riu ni ndoimire kuu thaa 11 na ciana ciakwa na my sister coka mucii
ndacoka muciĩ rĩu mami nĩ moimire gũkũ magĩthiĩ Naikuru, koguo rĩu nĩ ndathire kũ Naikuru kũrĩa mami marĩ. Na ndathiĩ kũu hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ ndarĩ na nda ya mwana wa gatatũ, na ndarumirwo nĩ baba mũno, akĩnjĩra wĩra waku nĩ kũrogota ciana ũkĩrehaga. Niĩ kĩti nĩ ndahoire ihoya iritũ, ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, niĩ ndirĩ ndawa ngũnyua, na Ngai nĩ ti kwĩgeria ndĩregeretie kĩhiko, tondũ nĩ gwakinya nĩ gĩathira-rĩ, niĩ Ngai ndakũria ũndute nda ĩno na ndirĩ ndawa ngũnyua. Mũthenya ũngĩ ngĩoya wheelbarrow twatahaga maĩ kũndũ kũraihu mũno, ngĩoya wheelbarrow ngĩthiĩ gũtaha maĩ, ndacoka niĩ ndanyitirwo nĩ ruo rwa mwana na ndekiuma, na ũhoro ũcio ũgĩthira. Rĩu niĩ nĩ ndaikarire ngĩikara mũciĩ, rĩu nĩ kũrĩmia mabuti, mũndũ akahe ibuti agathimĩra mabuti, ngathiĩ ngarĩma ngaheo mbeca nĩgetha hote kũ maintain ciana ciakwa. Twacokire tũkĩnyitana na mũirĩtu ũngĩ tũkĩrana nĩ tũthiĩ Naikuru taũni. Tũgĩthiĩ Naikuru taũni tũkĩanjĩrĩria gũikara kũu. Rĩu niĩ ngĩetha wĩra wa hoteli, wĩra wa hoteli ti muoneki. Kĩti nĩ wĩra ũrĩkũ wonekaga na ihenya? Nĩ wa kĩrabu. Ũguo niĩ ndathire ngĩandĩkwo kĩrabu, na hau rĩu no tuonanire na mũthuri ũyũ rĩu wakwa rĩu ũrakuire, na tũkĩanjĩrĩria gũikarania na tũgĩikara wega ona tũtiarĩ na thĩna. Rĩu thĩna wagĩire ningĩ nĩ ndanjia kũgĩa nda cikiumaga. Kũrĩa Mũrang'a ndagĩte nda 2 ikiumaga. Gũkũ nakuo nĩ ndagĩa nda yanina mĩeri 5 ikiuma. Ngĩgĩa ĩngĩ ningĩ yanina mĩeri 5 ikiuma. Ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ngĩthondekwo. Nda ici ingĩ cia mbere ciaumagĩra mweri ũrĩkũ? Ciaumagĩra mweri wa 3. Rĩu ici nacio rĩu ciatuĩka iumĩra mweri wa 5. Ngĩgĩa ya gatatũ ningĩ o ikiuma. Mũthuri wakwa rĩu akĩanjĩrĩria kuma nja. Na rĩrĩa gwakwa nĩ ahũraga mũno. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndigĩrĩte ciana ciakwa gwitũ. Nĩ ahũraga mũno. Rĩu nĩ ombanire, na kũrĩa ombanire nakuo rĩ, nakuo nĩ mũhiki nĩ aragĩa ciana. Rĩu nĩ wĩra wakwa warĩ kũhoya. Ndatũraga hoyaga. Na niĩ mahoya marĩa ndahoyaga Kĩti, niĩ ndahoyaga tũkagĩanĩra mwana na mũhiki ũcio, tondũ nĩ hagĩkinyire handũ nĩ ndĩrakua nda ĩgakinyia mĩeri 9. Tũkagĩanĩra ciana na mũhiki ũcio, nĩ ciake ikahona, nĩ ngainũka itarĩ mwana. Oima thibitarĩ itarĩ mwana, nĩ akua o ũguo. Nake mũhiki ũcio akarera mwana akinya mĩeri 7 agakua. Akuithirie twana 3. God. Na mũthuri wakwa nĩ acokire agĩtigana na mũhiki ũcio, na atigana nake nĩguo ndagĩire rĩu 3rd born. Na kĩhiko gĩkĩhana nĩ kĩarũgama, nĩ kĩagĩra. Ndacokire ngĩka branda Kĩti, na branda ĩrĩa ndekire ya kũnyitana na atumia, tũkaingĩra ngumbaco, tũkoya mbeca. Mbeca ici rĩ, gĩkinya hĩndĩ ya kũrĩha ũgekora ndũrĩ. Haya, tukehũrithania. No amenya ũrĩa ũroya ngumbaco, gwakinya hĩndĩ ya gũcokia ndũrĩ nĩ gũkomba ũgũkomba. Thĩndũ gũgĩkomba nginya na interest. Koguo kũbocwo woe mbeca nyingĩ gũkĩra iria ũgũcokagia nĩgetha ũcokie nginya iria ũheirwo. Na nĩ ndathire ũguo. Bara ya mbere nĩ ũndũ wa rũni ndahũrirwo nĩ mũthuri wakwa 208. Na ngĩikio nja. Na ngĩtunywo ciana. Rĩu haha rĩu nĩ ngĩte 3rd born na 4th born. Na 4th born kwanza ndagĩire na njĩra ya operation, na karĩ kanini mũno tondũ na gatiakinyĩtie thikũ. Na nĩ gasurvivire tondũ thaa ici rĩu nĩ mwanake mũgima. Rĩu ĩyo nĩyo branda ya mbere ĩrĩa ndekire. Na nĩ ndaingatwo, na ndathiĩ na ciana. Aikaikara akĩnjĩra ciana ciakwa. Ngĩcokia ciana. Agĩikara na ciana na akĩnjĩra rĩu werĩ, ndũkanarute ciana ici gũkũ. Rĩu niĩ tũraikara. Ciothe nginya iria wagĩte mbere?
iria ndagĩte mbere ndathiĩ gũcoka atuĩka nĩ kuoya ciana ciakwa oire kamwana gĩtiga kairĩtu mũciĩ na ngĩra mami niĩ nĩ ndĩtũmaga ũteithio wa mwana ũrĩkũ wa mwana ũyũ no mami nake nĩ ahandire mwana ũyũ mbegũ njũru amwĩra mami wanyu ndarĩ ũndũ wa gũteithagia na mami tondũ agĩraga mbeca agĩraga mũcara wake na ikuru rĩ arĩ o mwarimũ still agĩraga mũcara na ikuru nĩ akoraga acĩvĩte kĩndũ na nginya agakora nĩ ngũrĩte nginya nguo cia mwana ũyũ no amũtwarĩra akamwĩra nĩwe ũmũgũrĩire mwana wakwa akĩgĩa na ũndũ wa gũtua nĩ ndamũrejectire rĩu ũyũ third born rĩ nĩ ndamũrera nĩ atuĩka mwana mwega nĩ athoma nĩ ndagĩa ici ingĩ igĩrĩ in fact third born na second born na fourth born matiganĩte na mĩaka 14 nĩ ndagĩikarire ngĩrera ciana ciakwa no tũthogothanaga na mũthuri tondũ akinyire handũ rĩu akĩaga imani na niĩ kwĩ 2015 ndathiaga ngaikara ngacoka akanjĩta ngacoka na nĩ ngakorwo rĩngĩ nĩ ndĩhũrithanĩtie ngarĩha thirĩ ũrĩa ũrandutĩte gwakwa kwĩ 2015 ningĩ nĩ ndarĩ na thirĩ ũcio ndatigĩtie 4,000 na ngĩremererwo kũrĩha na hĩndĩ ĩyo nĩ ndendagia nguo wĩra ũgĩkwama ngĩremererwo kũrĩha rĩu mũhiki ũyũ mwene thirĩ rĩ okire na bunjo na gĩũka gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ rĩu haha tũkĩmbicana ngĩmwĩra eterere ndĩmwethere mbeca rĩ ciana ciakwa ikĩingĩra ici nini gaka kanini nĩ kokoire thimũ gakĩhũrĩra baba wao akĩmwĩra dad tumefika home tukakuta mama na bishana na mama wengine hapa wanaitisha pesa ya loan na wanasema watachota nyumba mũthuri aire nduthi agĩũka na nduthi rĩu woka ona ndathikĩrĩirie nĩ mbara niĩ kĩti ndahũrirwo mbara yageririe gũteithũrwo ĩkĩrema na harĩa ndahotire kũrĩra ndorire ndĩ njaga ndaheirwo nguo nĩ mũtumia neighbor ngĩthiĩ kwa mũtumia ũngĩ my friend na develop problem ya kũbreed nĩ ũndũ nĩ anginyagĩrĩirie thĩ mũno na nĩ ndaikarire ngĩgacoka gwake rĩu ndaikara nĩguo ngĩona ona ndigũikara na ikuru he my brother ũkoragwo Gĩthii akĩnjĩta Gĩthii 2016 Gĩthii ndathiĩ Gĩthii ndanjĩrĩirie na kũruta wĩra wa kĩrabu Ngai nĩ andeithirie ngĩhota gwĩcokanĩrĩria na tũkĩgĩa ndũgũ na mũtumia ũcio mwene kĩrabu akĩnjĩra macĩ haha baranda ĩno rĩ tondũ gũkũ Gĩthii gũtirĩ andũ marugaga irio cia Ũgĩkũyũ rĩ rugaga irio cia Ũgĩkũyũ ha na one nĩ ũkuona customer rĩu nĩ ndatiga wĩra wa kĩrabu ngĩanjĩrĩria rĩu kũruga ngaruga mũkimo wa njahĩ mũkimo wa njũgũ na nĩ ndendagia biũ no rĩu ona ndendia rĩ niĩ mbeca ndirona kũrĩa irathiĩ ngekora ndirĩ kĩndũ na haha nĩguo nyume kĩrabu rĩ ndathiĩte shoti ya 90 what na ndacaria kũrĩa mbeca ici ithiĩte ndiũĩ nĩ ndaikarire na mũtumia ũcio akĩnjĩra nĩ mace kũringana na ũrĩa tũtirithanĩtie nawe niĩ ndirĩ ũndũ ngũgwĩka no Ngai agũteithia ũkarĩha mbeca ciakwa ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ndarutaga wĩra ũcio wa kwendia irio na tondũ ndĩrendia irio nginya nyũmba ndirahota kwĩrĩhĩra 2,000 ikara nĩguo mũthuri wakwa 2018 ahũrĩire thimũ akĩnjĩra coka mũciĩ ngĩcoka mũciĩ ndacoka mũciĩ rĩu nĩ twaikara wega gũtirĩ mbara twaikara wega rĩu nĩ ona nyũmba ĩyo ĩgĩakwo niĩ ndiarĩ kuo ndakorire ĩ njake tondũ ona njetereire taũni nĩguo tũinũkanie tũgĩikara wega 2020 nĩguo arwarire nĩ akoragwo na cukari na nĩ wamũthĩnagia no ndwarĩ strong rĩu 2020 rĩ nĩguo arwarire mweri wa 10 niĩ ngamwĩra thiĩ thibitarĩ akanjĩra ndĩranyua ndawa wiki ĩyo rĩu athiaga agoka na ndawa tofauti o mũthenya agoka na ndawa tofauti ngĩmwĩra ndawa ici itigũgũtwara wega na ndĩrakwĩra ũthiĩ thibitarĩ ũgũthimwo ndũretĩkĩra o hau kĩũndũ-inĩ kĩu rĩ akĩhurũka ona akuire ndĩmũnyitĩrĩire ngĩmũhe gacũrũ ndĩmũcokie thibitarĩ
Ni mũthuri wakwa ahurũka rĩ, kwagĩire maũndũ maingĩ tondũ gwatuĩkire nĩ niĩ njũĩ kĩrĩa kĩamũrĩa, na rĩu nĩwaigua ũguo ndakwĩra akuire ngĩmũhe gacũrũ, gwatuĩkire gacũrũ kau nĩ njũĩ kĩrĩa ndekĩrĩte. Na ndeto ikĩario nyingĩ mũno na ngĩhitha document ciake, na reke ngwĩre kĩte hau nĩho atumia magũagĩra, tondũ mũthuri gwa hurũka handũ hogĩe na time ya kweheria indo iria confidential, mũndũ ambaga kũfocus na ũhoro wa kũrĩra. Indo ici confidential cieherio rĩ, ũgekora nĩ weka atĩa, ndũrĩ kĩndũ. Rĩu niĩ nĩ kũhitha ndahithire, ngĩhitha kĩbandĩ, ngĩhitha tũindo twake. Na rĩu ciana nĩcio ciatũmagĩrwo nĩ brother cia mũthuri cinjĩtie, na niĩ ngamera gũtirĩ kĩndũ ndĩraneana. Rĩu niĩ ona tũgĩthikana mũthuri wakwa tũtiarĩ kĩmwe na ciana ciakwa, tondũ nĩ ndegire na kĩbandĩ, na gũgĩkinya ngĩthiĩ na ngĩoya death certificate na ngĩrĩkia. Mwanake ũyũ rĩu third born rĩ, arĩ college, akĩnjĩra niĩ mami ndikwenderea na college, ndwara driving. Ngĩmũtwara Petans na ngĩmũrĩhĩra. Waigua rĩu gaka kanini nako nĩko rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakarĩhĩra nyũmba, ndagakomborera nyũmba gakuhĩrĩrie cukuru. Ngĩka maũndũ macio mothe na ngĩrĩkia, na gũgĩtuĩka nĩ niĩ ngũgĩtigwo mawĩra-inĩ ma mũthuri. Aruta mawĩra marĩkũ? Akoragwo na hardware. Okay. Rĩu arĩ na nduka igĩrĩ. Nduka ya mwena wa kibanda, ici stall ciakagwo nĩ CDF, na nduka. Na ndarĩ na anake a wĩra. Ngira ciana ciakwa ici nini atĩrĩ, tũkũhingũra joint account nĩgetha tũsave mbeca ciake cia wĩra, tondũ rĩu tũtingiuga mbeca cingĩrage account-inĩ ya baba wanyu na tũtiũĩ ikoima rĩ. Tũkĩhingũra account nao. Niĩ mweri wa ĩrĩ rĩu 2021 rĩ, ngĩona ciana nĩ cianjia gũcenjia, ũraciarĩria itiragũthikĩrĩria. Na hĩndĩ ĩyo nginya nĩ hotete ngakinyĩra mbeca cia mũtheci iria ciarĩ bengi ya Equity, na ngaruta, tugathiĩ kwa DC tukaheo ceki, na makauga mami nĩ ũkuoya ceki ĩyo amĩcash atũgayanie mbeca icio. Niĩ na ngeka guo. Rĩu mweri wa ĩrĩ rĩ, nĩguo nderire ũyũ tũkoragwo nake nyũmba atĩrĩ, ndĩrenda ũke taũni tũthiĩ bengi tũkarute mbeca ngũre thimiti. Ngĩnjĩra kĩbandĩ nĩ kĩrorire, na akoretwo arĩkia driving. Ngĩnjĩra kĩbandĩ nĩ kĩrorire, ngĩmwagithĩ ndwarĩ kuoya license kaĩ kĩrorĩire kũ. Ngĩmwĩra wĩke ũguo ume nyũmba ũcoke Huduma Center ũkarore kana nĩkuo ũrateire kĩbandĩ. Ndakinya taũni ngĩhũrĩra gaka kanini, ngĩkĩrĩa wĩke ũguo ũikũrũke taũni ũke tũthiĩ tũkarore kĩ, tũrute mbeca ngũre thimiti. Gakĩnjĩra nĩ hĩndĩ wabatara ndigũka. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mwana njokerie ũguo? Na mũtiahĩtanĩtie anything. Na rĩu mwana ũyũ rĩ, ndamwĩkagĩra shopping, ngamwĩkĩra shopping ya kũrĩa wiki ng'ima. Ngacoka every Sunday ngamũtũmĩra 1,000. No igaga ndirĩ kĩndũ ndĩmũtũmagĩra. Rĩu makahũrĩra ũyũ mũkũrũ makoiga nĩ ndĩramatesa. Ũyũ nake twĩ nake nyũmba ndamũtigagĩra ciringi 400 o mũthenya. Fare ya gũka taũni, athiĩ driving, acoke oye ngari yake atĩa ainũke na pocket 200. No moigire ndirĩ ũndũ ndĩmateithagia. Niĩ ũguo nderire anake a wĩra, aca niĩ nĩ ngũthiĩ kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bengi ĩno. Rĩrĩa ndathire ndakorire matũraga mawithdrawaga mbeca. Ngĩkora so far mawithdrawĩte 50,000. Ngĩhingithia account ĩyo. Ngĩcoka ngĩthiĩ kwa DC. He mũirĩtu wacugurikaga na maũndũ rĩu macio maitũ kwa DC. Ngĩmũtarĩria, akĩnjĩra nĩ kwenda tũmaikie thĩinĩ. Ngĩmwĩra ca ndũkambe kũmaikia thĩinĩ, no nĩ kuona ndona njũke ngwĩre ũrĩa kũrathiĩ. Akĩnjĩra we ona makũrehera thĩna rĩ, akĩhe namba ya mũthigari, makũrehera thĩna ũhũre thimũ ĩno. Niĩ ngĩcoka wĩra-inĩ na ngĩturia wĩra-inĩ. Ciana ciakwa ciokire kĩndũ 5:30 ngĩhinga wĩra. Magĩũka mena bunjo nyingĩ mũno, na ciana icio nĩ cianumire Kate kũrumwo. Makĩnjĩra we hata ndio uliua baba yetu na unajifanya hapa. Rĩu makageria kwarĩrio nĩ andũ hau, mnatukana mama yenu. Huyu si mama yetu, huyu ni jangiri tu hivyo. Ciana icio nĩ cianumire irumi njũru mũno,
na hindi yo ni mera uyu mukuru moka wira-ini kunyingata so riu nake akihura thimu na akiuga ikirwo volume kila mundu aigue akiuga huyo mama kazi yake ni umalaya hata haonekanagi kwa nyumba huyo ni mchawi irumi ciothe nie ngeigua nie ndingikiririria ringi ngiehera ngimatiga hau niguo ndainukire ndathire kwa my friend ngiona ndahota kuinuka ngiko ciana ici ni ciomiriria guka kunumira wira-ini taoni ri ndainuka mucii githe matiguka mangerengero so ni ndathire kwa mutumia ungi my friend kirara kuo following day ndathire Heaven's Gate ngikara Heaven's Gate wiki ngima riria ndacokire ngiuka ngithie borithi magitwo borithi makiaririo ni muborithi ucio na makirwo mnafahamu kae vizuri na mama yenu na nyinyi ndio mnafahamu mshikilie sio kumwangusha kuna mtu mwingine anakuja kudai mali ya baba yenu ati hapana ni huyu tu na sasa ametublock kila pahali makirwo mnafahamu mshikilie kama mzazi na muache kumsumbua ciana toima borithi ri ciahurire thimu ikinjira tweciria tuoe nduka imwe we tikuona nduka imwe kimera ko niguo muona wega ri hakuna shida nona ni mundu ndakanyitie kindu ona kana shati ona kana ki mwiteithie na nduka iyo wituika niguo riu ni twaikaraga nduka imwe imukira uyu na ino ingi imukira uyu na nginyona hau ha mwana wakwa ndingithi kuhoya change 2021 yathirire tutari twaraniria na ciana ciakwa no uyu riu second born yakirwo gweciria akahurira akanuma akarikia nginyona kwi hindi anjirite ndiroka na ikuru yo gukuraga ngimwani ona ko ni kunjuraga unjuragite ungikite wega muno nie njeherere ruo ruru murangereria ni macokire magiuka makihoya muhera riu 2021 igithira makiuga tumegundua damu ni mzito kuliko maji kumbe moka tondu riu mageririe guthii kwa public trustee uko Nairobi makiro ko baba wanyu akwirire na ikuru ri na tinyu mwe na death certificate ikubidi muthie muoyo uria wina death certificate muhingure fairo so riu no nginya mangiagwire nigetha manjaririe tukahingure fairo na tugithi ni yake mwahingura ya succession na tugithi na tukihingura fairo twaikara wega 2022 no riu nie ngona still kuna na tumaundu tutarathie wega riu twe nake mucii ri no igwa nake ni imite mucii na agathie nie ngiona riu ni anyitirwo ni depression tondu aya angi ni mahanire ta mamwamuka riu agitigwe wika niguo ndamwirire koguo ucoke mucii tondu riu ahinjite ndethambaga atura we murebi ndariaga ngimwira coka mucii agicoka mucii riu tuturaga nake hau ngimuigira nguku 50 nini ndiraguragira nguku icio irio ngacigurira ndawa ngamenya uria iraikara ndithemba ri nguku igituika ni nginyo cia kwendia ngimwe wendia nguku na ni ndukaheo nake no riu ona wamuria ria arekire na mbeca cia nguku hatiri no riu we aturaga igaga weri we share yake yari agurirwo ngari riu ni gitirifu giki gia 2022 ri andu a wira nao ni manjia biu gwakinya handu riu nginya nie wira ri nginya ndirahota kuriha rent ya nduka ikirituha biu mwanake uyu second born ngimuhurira thimu ngimwe ni ndina thire munene nginya wa nyumba ya nduka tondu riu wira ni ta wagwire na ti stock wethirite no ni andu mokaga mahitukite magathie kwa jirani kugura indo kuo akinjira mami urathinika kwina mbeca kwa public trustee thie kuo wiki atia withdraw mbeca iria urenda iguteithie na ndukanarie thina kwina mbeca riu nie nda withdraw ire mbeca kwa public trustee ngireha mathire maria ndari namo ngicoka ngiona riu ri kaba njokie wira na kuria mucii tondu nyumba na kuitire goro guku town turariha 25 no na kuria mucii ni nguriha nduka 3,000 itiriagaga so nie ngithamia wira riu mwanake uyu second born yokite mweri wa 10 na agicera mucii agicoka kuma hau aki block na ingihura thimu itingerera na tutiaranagiria riu thina riu uria ukite na wiho munene kitire no igwa riu mwene broti ni arokire na broti ri ino riu ndiraikara to no igwa twakite kwene oh
so riu mwene ni arokire mwakite kwenezin ni kuheo mwahetwa gwaka ti kuheo twahetwo gwa gwaka ni muthe wahingicanirie broti tondu riu broti ino riu turugite broti ino emwe tugaka ino ya keri na itu yagirie gukorwo ino ya gatatu riu oka ringi mwira reke ngucenjerie broti ino itu ngugarurire ari akiuga we arenda 1.4 nyingi kimwira ni sawa ni kihe time njethembe mbeca riu ni ndoririria ri ngaigua no nginya ngarure broti ino yume ritwa ria muthe yuke ritwa riakwa nigetha hote kumiendia riu ira mwanake uyu tukoragwo nake mucii niguo arokire anjira ihi John anjira atiriri aroka kuhingithia broti ici ndukendie riu mwanake uyu tukoragwo nake niguo arokire anjira ng'ania ni ahurira thimu na njira ajuria niki kigiritie ndimwire ni urendia plot ng'ania uyu no ni uriu second born no mwana waku riu third born ri third born riu ni urokire kunjira niwe tuikaraga nake na ni ndiramuria riu nawe wamwira atia anjira ihi ni ndamwira atiriri ndamwira ni mwene plot wokire na ni urenda arihwo plot yake na nikio kiratuma mamwende kwendia plot no nake anjira atiriri ena nginya copy cia title ne kuhingithia broti ici ciothe gutire broti ikwendio ona emwe riu ndamuria atiri tondu niga gutire broti ikwendio ona emwe ri na hetwo ultimatum ya mieri ina ri mieri ina yathira njeherie nyumba kana thie ku ajira riu ri ona ndamwira atiriri na ni nguhete ultimatum ya nginya mweri wena tariki 15 ukorwo ungurire ngari Jesus kwaga uguo giko kiria ngeka gutire mundu utakagegio ni giko kiria ngeka yamwira uguo niguo amwira na riu ndamwira ndakambe kuhingithia eterere tariki 15 mweri wena cia kinya itonete ngari ndimuhe rutha rwa gwika uria wothe are na ni njike uria bangite gwika riu ndamuria atiri riu ri kaire hitia ririku ndakihitirie riri ritangituma muone ta ndi muciari wanyu inyu ni nyumwagirirwo kunyitirira baba wanyu gutire mutumia ungi oimire na kuthomia agiuka kuga indo ona keri ena right ya kugairwo indo andu au gutire mundu ucugurikaga na ithu ria tuikaraga murathigitha niki hapana mam lazima utakaa venye si tunataka na venye si tunasema nie kiti ndiraigua ndithi na ngakira ngeyuria atiriri ni handahitiirie gutuika muciari kana ni ihitia ririku ndahitirie riri nginya na Ngai atangiona njohere tondu riu nie ndorete ngona uhoro wa rejection hau ni ratake part ya kunyararwo nginya ni ciana ici cinjitaga maraya na gutire mundu ungiheana umaraya wakwa uria nanyona ngihura nie ngitio no ko ndanendia kirabu nie ndi muhoi Ngai na ni nyendete Ngai na ni nyendete thayu no thayu ucio na ndawenda ndiwonaga na ciana ciakwa cinjiraga ona cinginjika ati ona ingiciruma citinginyitwo ni kirumi giakwa niguo merirwo ni baba wao athi gutire undu ingimeka ni riu ndirakira nginya ndiramerire ni kiria ngwika tondu murona indo nicio cia batari muno gukira muoyo wakwa ri ni kiria ngwika ni kumweherera ngumweherera haria hatigitie process ithie through mucugurike na mutikana ndareho no ko ni mukuhota kunio meat indo-ini icio tondu icio riu nicio irehete thina biu ni monio meat ni kanyumba ga 10 by 10 ni njiganagira na nguthie njiganire kanyumba ga 10 by 10 na Ngai niahete hakiri na ni nguhota gwithukumira kiria nguona na hote kwirugamia ni nginya wira ucio ni ngumutigira na ndiri kindu ngwenda riu muciara njira riu mami tondu ni uriga ni uguthie ri uturaga ona kaundu kanini ukanyita njira ugathie ri riu uguthie tuike mugeni wao ndiramwani ri
gũtuĩka mũgeni wa Ngai o kũrĩa ngathiĩ. Ngai nĩoĩ njĩra yakwa na nĩoĩ riumĩrĩro rĩakwa. Ngiraga ngeyũria kana ciugo ici nderagwo nĩ mami witũ ndigeteithia nĩcio cindũragia na mathĩna maya. Mamu wanyu muoyo? Muoyo. Muoyo. Nĩ ũrĩ wathiĩ hihi ũkamũkora ũkamwĩra mami ciugo ici wanjĩrire? Nĩngeretie kwaria nake na rĩu mami ona wamwĩra nĩ oigire oigaga we ndoigire. Nĩ aregaga. Ndetĩkagĩra. Na ngũcokia thutha hanini 2015 ningĩ mũirĩtu nĩ anumĩte. Akanuma na akanjĩra ndikanoige nĩ ndaciarĩte mwana wa mũirĩtu. Na kĩũndũ kĩrĩa kĩanyitire mũirĩtu nĩ kũrwara arwarire. Akĩgĩa na growth mũtwe. Agũaga kanina mathaa 5 atarĩ arokĩra. Ngĩhũrĩrwo my cousin na akĩnjĩra mwana waku nĩ arwarire. Agũaga kanina mathaa 5 atarĩ areigua. Atwarwo thibitarĩ aronekire nĩ growth na ĩratuĩkire ĩtombo-inĩ ndĩngĩthĩnjwo. Akĩnjĩra wagĩrĩirwo nĩ ũhũrĩre mwana waku thimũ mwaranĩrie mũheranĩre. Na rĩrĩa niĩ nĩndoire thimũ na ngĩmũhũrĩra na tũkĩaranĩria na akĩnjĩra mami nĩngũgũtũmĩra fare ũke Nairobi tuonane twaranĩrie 1-on-1 tondũ nĩma nĩndakũhĩtĩirie nĩ gũkũruma. Mũirĩtu nĩanjĩrire njũke Nairobi na akĩndũmĩra fare na ngĩũka na tũkĩonana nake na tũkĩheranĩra. Na kuma twaheranĩra nĩatigire kũgũaga. Na growth ĩyo nĩyahanire ta yacirinkire ndĩmũthĩnagia. Na rĩu so far ũguo tũraria nawe mũirĩtu wakwa nĩwe ũnyitĩrĩire. Tondũ nginya ona nĩaranjĩra mami rĩu harĩa tũkinyĩte andũ aya nĩmekwenda matwarwo borithi. Tondũ rĩu nginya na ũhoro wa gũtinda magĩgũthirete gũtiagĩrĩire. Na tarĩu ũyũ ũrauga nĩegũka kũhingithia mburoti arahingithia arĩ taũ na ti ciake nĩ cia mũthee. Nũũ wagĩrĩirwo gũkorwo ena authority ya indo icio githĩ tiwe? Nake rĩu ũyũ ũngĩ rĩu twĩ nake mũciĩ rĩ, rĩu ndĩrakirire ndĩrona merũmwe na brother ciake. No rĩu nĩndakinya harĩ we agatuĩka we nĩ mwega harĩ niĩ na ndarenda kũnyonia ũndũ. Tondũ nginya ona nĩerĩga kwĩra mũirĩtu mami akoragwo arĩ mũkora na nĩwe ũtarĩ wamenya mami nĩ mũkora. Na mami nĩ gũkũ brainwashete tondũ nĩarona nĩ ũkũmũhe kĩndũ. No rĩrĩa ũkamenya mami nũ rĩ nĩũkamũikara haraihu. Na nĩwaigua nĩwe tũraikara nake nyũmba. Nĩũkamũikara haraihu tondũ mami ti mũndũ mwega ũguo we wĩciragia. Rĩu niĩ kĩtingiraga ngeyũria atĩrĩrĩ, ũru ũyũ ciana ciakwa cinjĩraga ndĩ mũru rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ rĩu niĩ ngoragwo naguo atĩ wa gũtuĩka atĩ kwĩ ũru nyonetie ciana ciakwa? Ndĩũcaragia ngaga. No ciana ciakwa ciũĩ ndĩ mũndũ mũru biũ. Rĩu nginya no twĩ nake nyũmba ndĩna guoya. Tondũ rĩu gwagĩkinya tarĩki 15 atakĩonete ngari rĩ githĩ ndegũgĩka ũrĩa akĩbangĩte gwĩka. Ũyũ ũretia ngari nĩwe last born? Nĩwe third born. Last born nĩwe watigirwo nduka-inĩ ĩyo ĩmwe ĩyo mandunyire. Na rĩu ira ndĩramũhũrĩire thimũ nĩguo ndĩmũrie ũrĩa marĩtie na brother yake ũyũ mũkũrũ ndĩrakorwo nake nĩambrokete. Na rĩu ũyũ mũkũrũ ũyũ rĩu second born reke ngwĩre kĩti niĩ ndesacrificeire gũikara kĩhiko-inĩ. Nĩguo kĩhiko gĩakwa ũrĩa kĩarĩ na mĩcukacuko. Second born rĩ ti wa gũkũ rĩu? Nĩoĩ ti wa gũkũ? Nĩoĩ. Nawe nĩarakũhũra nĩ ũndũ wa indo ici cia ũcio na kwanza rĩu nĩwe ũrathũkia ciana ici nini piũ nĩ ũndũ wa indo ici itarĩ cia ithe? Na nĩwe ũrauga nĩegũciblock. Na ndesacrificeire mwana ũcio nĩ mũthomu biũ tondũ thaa ici areka masters. Na nĩ gwĩ sacrifice kũnene ona andũ arĩa moĩ moragia mwana ũyũ ndangĩona nginya
nginya ona ũrĩa wane sacrifice nĩgetha athome ũkeyũmĩrĩria kĩhiko-inĩ kĩu nĩgetha mwana waku athome, na handũ ho nĩ ũguo akũnyite nĩwe ũrakũhũra. Rĩu niĩ ndimenyaga, ndiũĩ, na mwanake ũcio wakwa nĩ agĩire mwana 2019 na akiuga nĩ niĩ aciara, no ndathiĩ igwire mwana ũcio aretwo rĩtwa tũtarĩ twaigua gwitũ, na ngĩra baba wao na baba wao akĩmwĩta, no rĩo aigire niĩ nĩ mami njiarĩte. Akĩũria mami wanyu ĩtagwo rĩtwa rĩu wĩtĩte mwana, akiuga ĩhĩ no rĩtwa tuonire tũmũ nickname. Rĩtwa rĩa nickname no wĩkĩre nginya certificate-inĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo mwana ũcio aciarirwo na ndarĩ arehwo mũciĩ, na baba wao akuire akĩmwĩraga arehe mwana, na ndarĩ arehwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu niĩ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, karĩ atĩa mũciari abatiĩ gwĩka, nĩ atĩa mũciari abatiĩ gwĩka nĩgetha mwana amũtambũre ta mũciari, kana nĩ ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩ ndakĩhĩtirie ciana igũgĩtũra ciugaga ndĩ mũũru. Ũcio nĩ ũndũ ũndigithagia mũno na nĩ ũndũ ũnjĩkĩrĩte ngoro yakwa kĩronda, na rĩu kwĩ maũndũ ũtangĩtinda ũgĩthiĩ ũkĩraga andũ, koguo we ruo rũrakũrĩa wĩ wiki, tondũ ndũngĩhota gũthiĩ ũkĩraga andũ mathĩna marĩa wanagerera kana maũndũ marĩa wanonana namo. Rĩu ũgakira na mathĩna maku hatarĩ mũndũ ũngĩ-share nake, kuma mũthuri wakwa akua ti mũthuri makĩrĩ makĩnyona nake, ĩguo ĩtuĩke atĩ nĩ mĩtugo yakwa ĩtarĩ mĩega nĩ maranyona nginya na athuri, ti mũthuri makĩnyonete nake. Niĩ ndĩtũragĩra hau, ũcio mwanake twaikara nake hau ndarĩ ona ndarĩte nja, na ingĩkorwo nĩ ngũthiĩ handũ nduĩke nĩ ngũtukĩrĩrwo nĩ ndĩmwĩraga, ndigaga ndamwĩra ndathiĩ hana, nĩkorwo nĩ ndĩramenya ndigũcoka ngamũhũrĩra ngamwĩra kũrĩa ngũthiaga nĩ ndatukĩrĩrwo, koguo ndigũka wĩbange. No rĩu ndeto ici rĩu cia gũtuĩka nĩ kũratuĩka mami ti mũndũ mwega, we ndũĩ mami, we no kũmuona ũmuonaga, nĩ ndigagwo nĩ ndeto irĩkũ, nĩ kana atĩa njĩkaga wa gũtũma ciana ciakwa cione ndirĩ mũkinyanĩru. Nĩ ndĩyũragia ciũria nyingĩ mũno Kate, ciũria nyingĩ, ciũria nyingĩ itarĩ anja. Rĩu ciana ciakwa ciugaga nginya atĩ thiĩte mburokete kũrĩa guothe mangĩteithĩka, thiaga ngĩhakanaga, akaiga nginya ona bengi ĩyo nĩ kũhakana ndahakanire nĩgetha mbeca icio iburokwo itikoime. No nĩ kuona ndonire rĩu tondũ mararuta makananga-rĩ, na ciarĩ mbeca nyingĩ, rĩu ona ndagĩka ya mũico rĩu niĩ ndamenyire kei ndute mbeca ici, tondũ ndikwenda hatuĩke nĩ ndaregire na mbeca, ndĩcirute tumenye ũrĩa tũgwĩka. Ndaciruta maigire tũgayane, niĩ ngĩkĩmagaĩra ũhoro ũgĩthira na ngĩkĩhinga akaunti ĩyo. Niĩ tamaga, niĩ ndĩ mũrige biũ na ngarigwo nĩ atĩa ingĩka nĩgetha gain confidence ya ciana ciakwa. Niĩ ciana ciakwa nĩ ndĩciendete biũ, no mationaga ona hanini. Nĩ ũrĩ wageria kũmeta kana hihi ũkametĩra mũndũ amwarĩrie? Kwanza ndameteire andũ. Hĩndĩ ya 2021 ndageririe nginya gwĩta athuri mamarĩrie. Aigua ndeto iria marahe athuri acio-rĩ, nĩ ndeto itarĩ njega cia gũthũkĩria rĩtwa. Mageretie kwarĩrio nĩ andũ nĩ kwaremire. Rĩu nĩ ũra gũtirĩ mũndũ ingĩta oke arĩrie ciana ciakwa. Manjĩraga icio ciana ciaku nĩ nditũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩcihota. Nĩ nguaga na mũtharaba wakwa ndĩ wiki. Rĩu nĩ nderire mami witũ agerie kwarĩria rĩu second born, akĩnjĩra ndĩramwarĩria na nĩ aniburokire. Nĩ aniburokire, koguo gũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka atĩa kũmũkinyĩra. Na nduonaga ta kwĩna kĩgongona kĩu kĩra gũkorwo nĩkĩo gĩathũkirie ciana ciaku, tondũ itirĩ ciarĩ ũguo kuma tene? Matiarĩ ũguo. Rĩu wĩciragia atĩa ũhoro ũcio? Niĩ nĩ ndĩciragia no ngakĩgongona, tondũ ciana ciaku citingĩkũmena ũguo for nothing. Gũtirĩ ũndũ major mangĩonania moige atĩ ũũ nĩguo mami atuĩkĩte, tiga ndeto cia maigĩrĩra. Monania atĩ mami atuĩkĩte ũũ nĩkĩo twamũmenire. Gũtirĩ.
koguo riu ni ndarora ngona tari kigongona kia handirwo uri wageria kumarutira igongona ciana ciaku tondu kiri muhoi Ngai ni ugugithie kwihinga ni ndu wa maundu maku kana na ciana icio wageria na kumarutira kigongona urore kana kigongona giki no gikiaria iguru ria ciana ciaku ni ngeretie no ukondi ndagera channel ire yagirire maundu mamwe ni makoragwo me maritu na ndigugitikia maundu mamwe makoragwo me maritu hari Ngai na tondu ni waine na Mwathani na ni uhoyaga ingikwa advice tu uthie uhoe wire Ngai akuonie ni ndungata iriku ya Ngai ungithie kurio itondu kigongona kimomoragwo na kingi na kungikorwo hihi uguo tigo ciana ciaku ciakihanaga kuma tene no nginya gwika undu gakihitanire na hihi ona ciugo iria ciakiaritio ni muciari ugicoke urivoke ciugo icio ciothe ciaririo ni muciari na ona wi murakaru hihi ciugo iria wanaria cia kuruma ciana ciaku itondu muciari ndarabatara ona ndarabatara kwaria arabatara rigio kurakara tu Ngai nake eke atia so ni ukubatara kumenya uhoe Ngai umurie ni kungithie ona ngoro ni kuhoya thi wihingio hoe urie Mwathani ni kunguthi ni ndungata iriku yaku Ngai ingithie kurio nigetha hote kurutira ciana ciaku igongona tondu ti undu wa kawaida ciana gukira kuruma nyina kumwita ciugo itari njega kumuthukiria maundu make ti undu wa kawaida ucio ti undu ukoragwo ati ni undu nomo ati ni undu gukira o muthenya kana ciana ikorwo ni igikunyararire muno gutari undu tangible ugikite koguo uri ingikwa advice ni ati no uthie ona uhoe Ngai thie utenge thiku ciaku cigana ona hoya ira Ngai ni ukwenda kuonie ni kwa ndungata ya Ngai iri kuguthie nigetha uhote gwika atia uhote kurutira ciana ciaku igongona tondu ni njui igongona ni riaragia na maundu mau ti maundu ma kawaida na ngukuhira Ngai akugitire in all ways akugitire na akumenyerere tondu Ngai ni ahotaga gwika uguo nigetha daga ciana ciaku itigakugere ngero inyitwo ni kirumi kiria kinyitaga ciana ni undu wa kugera mamu wao ngero na ni njui Ngai ni gugwika wega na riu nigetha turikiririe hiye na mundu wi hau ungikorwo na utanaheana namba ciaku cia thimu ingwenda gukwira kuri na andu aingi na thutha o megukuhurira thimu magikwiraga ni ndungata cia Ngai Ngai anjira wikio Ngai anjira wikio we ndigwiciria wi mwana wa kiroho uhoe Ngai nigetha kuguuririe niha wagiru ni kugera no wagiru ni guthi kuri we tondu andu ni aingi megutake advantage ya maundu mau Ngai aranyonirie ndathikiriria rugano rwaku Ngai aranjirire wikio na Ngai aranjirire hoyo hinguritie kirikaniro Ngai aranjirire all that kind of nonsense ni ugukorana nacio koguo it is your responsibility uthie wethie nduri muhoi Ngai thie wihingire wihoere we mwenewe wire Ngai ni ukwenda kuonie ni kwa ndungata iriku ekwenda uthie uhote kurutira ciana ciaku igongona nigetha igongona na riu riarie koguo ngwenda uheane namba ciaku cia thimu nigetha mundu hihi wi hau ungienda gukwariria mundu wi hau ungienda kuhe ciana ciaku counseling ona we mwene tondu urabatara na counseling we mwene ni ugereire maundu maritu na ni ugereire maundu maingi muno no na we mwene hihi kwahoteka gukorwo niwe urabatara deliverance ona gukira ciana ciaku uthie wikwo deliverance ciugo ciothe ciana gwetwo cirivokwo ciugo ciothe ciana kurumirira uthukangirio kigongona kiu gia gutuma uregwo na kigongona kiu gia kwagaga ati wakinya handu wathie kugacira gugathukana ukagaga tondu no gukorwo hihi ona niwe urabatara ona gukira ciana ciaku ungwenda uheane namba ciaku cia thimu haria igwakorwo kwina counselor na kana mundu ungikwariria onawe akwaririe na ku encourage but all in all encourage yourself in the Lord. Amen. Tondu ni kuhoteka guo koguo heane namba ciaku cia thimu nigetha mundu wi hau ungienda gukwariria no maranirie nake itana heana namba ri ni nginya wira na niguo ndatigeirwo wira wina stoko ona guo thiete ucokete thi ugacoka thi biu na ni ndindaga nginya thiku igire itari ndirendio nake na riu ni kuria ndi ni kundu kura develop koguo ni kundu kurabatarania indo cia hardware biu no gakora ndurendia akora nginya wandu rahota gu stock wira ucio ugakora maundu maku marugamite stand still tiri undu urenderea ona umwe
riu ona ndirakira ngori riu to ndirerwo ngarure taito ri ikubatara ngiri 30 ndiri na ngiri cio 30 koguo riu ucio no undu muritu hari nie na tikuga wira uria ndinaguo ndungiona ngiri 30 no ni wira uhinganite uguo no korona gutondu wa kawaida ti undu wa kawaida tondu andu ni mokaga mukaigua mundu akwira he na wina stock of you na stock yo ni njega na tariu ni ndageririe tondu ni kundu gicagi-ini ri kiona ngerie nginya kurehe nginya indo cia njua kari iria njui andu magiraga riu kuria ithondekagirwo kwa njua kari ngiru kageria riu kurehe nginya indo icio cia njua kari indo ndirona handu ya iria ingi matire nacio no kaigua andu magikwira we ni woka gutuguna no ndurendia urekora ndurendia onaki ugekora we uhinguraga wira ukahinga hwaini ugekora nginya ngiri icio 3 cia kuria rent ndurahota gucokaniriria nduraciona na stoko iho stoko iho wega biu stoko ina kindu hakuhi mita no ndurendio naki uhinguraga wira kahinga hwaini wendetie muno ni ngiri 2 muthenya ucio uma mwega biu ona wendetie ngiri 2 ukona ni ugeretie muno muthenya ucio koguo naguo no urona ti undu wa kawaida naguo ti undu wa kawaida tondu na ngigakinyirirwo ni kuma tauni no igua ndaikaraga wira-ini ukona customer maroka makuhitukite magathie nduka ici ingi na wina indo no maroka makuhitukite haya kuri andu moire mathire riu nderagwo ni anake a wira andu aya moka makaheo mathire mundu agakua mathire agacoka agoka akariha baadaye ringi mundu aheo contract ya andu arioaga indo hau wira-ini ariho contract riu agoka akariha ndimorire na mbeca nyingi ona ndiendaga gucigweta anake acio a wira makinjia kuiya biu nduka kuiya biu magacoka magathukiria ritwa kuri andu mau mutumia nitakoragwo muguruki ona ndakoragwo ari stable riu ngona nginya ona kaundu kau ta gachangiire uhoro wa customer gukaga mahitukite ndo hakinyire handu ni ngira anake acio matige wira gitigwo hau ndi wika riu ukona nginya ndurahota gwikira wira stock ndurahota atia macio ni mathire ni uremirwo ni kumariha ni adio ni atia riu wa gukinya mwisho kete ni haria nginyite thaa ici ndaigua ndi mukinyu mwisho riu andu aria tunginyitana twaranirie ni ta ciana icio cikaga yani makaga kuona maundu maria ndiragerera hakagia na misunderstanding to no ndimitire misunderstanding makona ni ukora ngoragwo naguo but in the real sense ni god mundu very transparent na ndiri undu ndidekira gwika iterite ciana ciakwa ndirabanga gwikona au ndirakira ngoria riu what next ni atio ngicoka njike na ni mundu ni mwiginya ni ukiraga ukoria Ngai Ngai tondu nuonaga muthuri wakwa niwe wahotanaga na ciana ici ri wamuire niki kindigira ni ndigwo ngigieka nacio ni ciana itarandambura kinyona ni ndimeraga kaba ingiakwire ari nie matigwo na baba tondu no gukorwo hi muturire wao ndungikihana uria makionaga uhana ni na andu aria magaga gutambura athuri ao matikoragwo mamenyete niki matikoragwo mamenyete he kindu mangiraka muthuri ucio angiehera ni ndire ndaga gutambura muthuri wakwa even a single day na ni nginya ni njiraga atumia muthuri wakwa na ngikorwo ndari na wira na we financially stable mureke ikare hau tondu ni gitugi na ngihitie here hau niguo ngimenya gitugi ni kiranyitiriire mucii niguo ngimenya gitugi ni kiranyitiriire mucii tondu angiehera
maundu maria we wonaga ati ni urameka magakorwo me stable matingĩcoka gũtuĩka stable rĩngĩ. Nĩ gũkwagĩra tondũ Ngai ena hinya. Ngai ena hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe na ndarĩ ahotwo nĩ ũndũ ona ũmwe. Na njĩragĩra andũ Ngai tondũ niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ tiga kwĩrĩra Ngai ũrĩa wanandeithia, na nowe ngũkwĩrĩra onawe kwĩrĩra atĩ nĩ ahotaga, gũtirĩ situation atangĩhota gũcenjia, na njũĩ na situation yaku no amĩcenjie. Rĩu ngwenda ũhe andũ aya thimũ, namba ciaku cia thimũ, hihi kwĩ mũndũ ũngĩenda mwaranĩrie nake, ona kwĩ mũndũ hihi ũngĩenda gũgũ-support na maũndũ-inĩ ta mau ma kũgarũra mburoti ta ĩyo, kana ona kwarĩria ciana ciaku, no nyende tu ũheane namba ciaku cia thimũ tũcoke tũthiĩ na mbere. Okay. Mũndũ ũngĩenda kũni contact, mũndũ ũngĩenda kwaranĩria naniĩ, mũndũ ũngĩenda kũhe advice ya ũrĩa ingĩka ũhoro wĩgiĩ mburoti ĩyo, namba yakwa ya thimũ nĩ 0115 19 35 95. Cokera rĩngĩ 0115 19 35 95. Marĩtwa nĩ Mercy. Marĩtwa mothe njĩtagwo Mercy wa Njuhi wa Chege, marĩa me kĩbandĩ-inĩ. Mercy wa Njuhi wa Chege. Mercy wa Njuhi wa Chege. Yes. Nĩ ndetĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũma kũgĩe na mũndũ ũngĩigua rũgano rũrũ rwaku na come to your rescue, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Na hangĩgĩa mũndũ hihi ũngĩbatara kũgũra mburoti ĩyo, ndĩramĩendia 1.5. Mwena ũrĩkũ? Ha Naikuru. Naikuru ha handũ hetagwo Mzee wa Nyama. Mzee wa Nyama. Mzee wa Nyama. Okay. Nĩ kũnene na Naikuru? Ti kũnene na Naikuru. Wakinya junction ya pipeline harĩa he matangi ma betũrũ rĩ, tũtonyaga na bara ĩyo tũgathiĩ kĩndũ kilomita 6. 6 kilometers. 6 kilometers. Okay. Na niĩ kwanza ndĩ bara-inĩ biũ tondũ niĩ njukaga ngari ngakĩra bara, rĩu ngaruga ploti ĩmwe ngaingĩra gwakwa, koguo ndĩ rami-inĩ biũ. Na nĩ hĩndĩ kũrakũra na ploti ĩyo ĩna document ciothe, ĩna title na nĩ ndĩmĩkĩte search. Sawa. Hangĩgĩa mũndũ hihi ũngĩbatara kũmĩgũra, ti kũndũ kũũru, nĩ kũndũ kũrakũra na nginya thitima ĩ hau ũguo mburoti-inĩ yakwa na kwĩ maĩ. Koguo hangĩgĩa mũndũ ũngĩbatara kũmĩgũra no ani contact. Nĩ mũigana ũrĩkũ wa mburoti? Nĩ 50 by 100. 50 by 100. Yeah. Okay. Kũngĩgĩa na mũndũ ũngĩenda kũgũra mburoti ĩyo, nĩ mwaigua athikĩrĩria aitũ a KTG Official, no mũtiũkie ũteithio mũnene kũrĩ mũtumia ũyũ. Mũndũ ũngĩenda kũgũra mburoti ĩyo nĩ ya 50 by 100 ĩ harĩa Mzee wa Nyama gĩtigwo Naikuru, na aramĩendia 1.5 million nĩgetha mũndũ nake Ngai agĩtuĩke wa kũmũteithia na nĩgetha acoke gwĩtuĩka ũteithio harĩ nginya ciana ciake. Nĩ ngũgũcokeria ngatho mũno mwĩroreri wa KTG Official, we wetĩkĩra gũikarania hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie o nginya hĩndĩ ĩno twarĩkia ũhoro wa video ĩno. Nĩ video ĩna kĩeha tondũ nĩ kĩeha kĩingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku igũkũruma, hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku igũgwĩta marĩtwa, hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku cigũkũnyarara. Nĩ ruo rũingĩ mũno mũtumia akoragwo naruo tondũ wa kũmenya atĩ nĩ wakuire mwana ũcio ũkĩmũrera ũkĩaga kũmũte na agacoka agakwarĩria ũru. Ngai witũ aroteithia ciana citũ na mũno aroteithia ciana cia icio nĩgetha igĩe na ku understand. Na kũngĩkorwo nĩ kĩgongona kĩhandĩtwo igũrũ rĩa ciana icio cia kũnyarara mamu wao, Ngai witũ arogarũrania maũndũ nĩgetha ciana icio icoke kwĩmenya, na nĩ tondũ onacio no gũkũra irakũra ciaya kwĩmenya nĩgetha ituĩke onacio cia kũhera mamu wao. Na ciugo iria ciaragio nĩ mũciari ta ũrĩa tũtũrĩte tugĩte kahinda kanene nĩ ikoragwo na impact nene mũno thĩinĩ wa ciana, na kwahota gũkorwo mũtumia ũyũ hihi ararĩa thĩna kana ruo rũrũ ruothe na rwakwaga kũgacĩra no ũndũ wa kiugo kĩa gwetirwo nĩ mũciari. Wĩ hau nda wĩ mũciari, menyerera mũno ciugo iria iragweta
thini wa ciana ciaku nĩ to kiugo kĩu nĩ kũmera kĩmeraga na kĩmeraga mũgũnda-inĩ mũnoru na kĩa gũkarũmĩrĩra mwana waku atũre na thĩna ĩtĩkĩra tu tũrĩ aciari tũkamenyaga ciugo iria tũrarĩria ciana citũ tũkarathima ciana citũ tũkamarĩria ciugo njega na hĩndĩ ĩrĩa hihi twarakara tũkamarĩria ciugo njega nĩgetha makagũtherema na mũtũrĩre wao ũgacĩre. Ngatho cia mwanya we ũratwĩrorera ĩtagwo Kate Jijo, namba yakwa ya thimũ ndĩrĩ ĩracenjia nĩ 0722 278742 0722 ndũgetĩkĩre gũkua hau nĩ tondũ wa gwĩcokia kana mathĩna marĩa ũragerera. Hũrĩra thimũ twaranĩrie na no nyandĩkĩre message kũhĩtũkĩra o namba ĩyo na Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega. Na kũngĩkorwo wĩna ũteithio wĩ hau wĩna ũteithio wa mũtumia ũyũ tĩkĩra mũkũmũteithia nake Ngai nĩ egũkũrathima. Ngakũririkania ũhoro wa mũthenya witũ ũrĩa tũkoragwo naguo wa dinner ya after every 3 months. Mũthenya ũcio ũgakorwo mweri 16 mweri wena na tũtigeka o ta mũtugo ũrĩa twĩkaga tũgathiĩ kuona atumia akũrũ atumia a ndigwa tũmatwarĩre gĩa kũrĩa tũthiĩ tũtinde nao tũruge nao nao maigue nĩ kũrĩ na ciana makoragwo nacio tũmomĩrĩrie ngoro icio ciao ikoragwo cigwĩte mũno Ngai witũ acio na igũrũ. Tũgathiĩ harĩa mwena wa Kenyatta Road mweri 16 mweri ũyũ ũkĩte mweri wena no ciumia cigana na itigarĩte na nĩgetha tũthiĩ tũgekĩre mĩtheko thĩinĩ wa ngoro cia atumia acio. Marĩhi no ciringi 1000 tu na no ũrĩhe kũhĩtũkĩra namba yakwa kana ũrĩhe kũhĩtũkĩra paybill number ĩrĩa tũkũpini hau nĩgetha nawe ũtuĩke wa kwĩgwatĩra kĩrathimo kĩu. We witũ akũrathime na gwĩke wega na o nawe kũrĩa ũtindaga ũtuĩka wa gũsupport kũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kuona video ĩno tĩkĩra gũsubscribe na wĩtĩkĩre gũshare na gũcomment hau nĩgetha tũmenye no tũraruta wĩra mwega. Ngai akũrathime na nawe kũrĩa ũtindaga rotũma support nĩ andũ na rotũma o nawe Ngai akũhe kĩrĩa kĩrĩ gũthekagia ndakanatũme ũrĩre na ndakanareke mũthenya wa ũru ũkĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na ngĩgakia mũthenya ũcio arokũhe grace ya kũmĩrĩria na kũhotana nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ wengĩ Ngai agwĩke wega na akũrathime. Shalom shalom.